Mathaga marũrĩrĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Natena tiki tiki neveri, kwenda tigote na tiki tiki neve. Hey, kanashika. Sasa umeget your beat? Nimeget. Unajua data? So twende tu. Fanya hivi. Kierere ndo uko nayo mingi siku hizi. Unanisumbua. Sasa take. Unajua mimi niko na beat. Na song ni yangu. So lazima ufuate. Na kwa miaka mkurugu solo jinsi hizi mnafanya kwa tatu. Lazima tufuatane. Sasa hebu ni chapa nisikie. Unasikia? Na tiki tiki nevari, kwenda tigote na tiki tiki nevari. Mwanake dengo toyo. Izwipi? Ni sana. Ni tiki tiki nevari. Ni kiega. Ni giaku. Ni twakinya riu ri. Ni gaturu wa Njeri. Ni mathaga tukite gukuhumba ngoga. Anyway, iguru wa mothe ri, reke nyambe nyite mwiroreri ugethi. Niguo menye niki giturehete niguo maundu matuike ni tiki tiki nevari. Na tuge ni kiega. Ati ni tiki tiki nevari. Kwenda tigote. Right. Kuri we mwiroreri wa ceceni Ithaga TV ni tiki tiki nevari. Ona igwe gukwenda tigote. Ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri, ni ikireka ringi rieru tena kwa mpigo ria gutigirira ati ni twahumba Ithaga ria ruriri. Mundu gwitwo Jose Katumbi Day. Uguo ni kuga muthi no turigwa atiriri. Kamungetho gwata ndai. Mwanake mũrũngarũ ngotikomu. Mbere ya tukinyite hau ri ikireka riri ngumenyithia hindi ciothe rikoragwo rikinyaniirio ni kambuni nguthi ya wendi wa migunda guku bururi ni kambuni ya AMG Realtors aria makwiraga be the smart investor. Tuika muigithia mũũgĩ niguo nawe ukaugaga ni tiki tiki nevari. Ni aria mari diaspora ndugetikire gukorwo gikungio wara wenderio riera. Aranirie na AMG Realtors kuhitukira namba 0796888555. Nenda-inĩ ciothe ciokinyanĩria ni AMG Realtors nginyagia mwena wa Facebook. Noguo ni kuwa ona ithuĩ ta Ithaga TV ũngĩenda gũtwĩra kana maũndũ ni tiki tiki nevari no wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ arĩyo 23912 23912. Ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri, ni ndauga o ringi niguo maundu makinyanire na matuike ni tiki tiki nevari ri ni ukuona andu aya makora riko reke tumamenye niguo ikireka riri riko rikiambiriria na njira nginyaniru kabisa. Ni tiki tiki nevari. Tiki tiki nevari. Kwenda tigote. Mwanake dengo toyo. Riu Jose ri. Kuhana atia uri okuo? Ti na uru ni ndi okuo. To mukurugu solo je. No mukurugu solo je. Riu ri reke twambe tumenye muthuri uyu. Tukithiaga na mbere. Unaipeleka. Mmenipoteza lakini ni sawa. Ni Spanish. Oh, ni Spanish. Urali ni Spanish. Utaranyita. Aigwa tariki Spanish urali. Aya. Riu ri mundu uyu etagwo atia na nu hariwe. Naitwa nani ndugu yangu? Mimi naitwa Godwin Wendo. Tuko Egobdas Worldwide. Yes. Yeah, Egobdas Worldwide is a studio is where my brother Jose ukam kufanyia kazi zake once in a while. We have a great history, tumetoa nafaa. Nilimjua mazee alikuwa amekonda, huyu kijana alikuwa anatembea na zaidi hapa. Kai. Alikuwa ameparara mbaya. So ni boys wangu. Amenichapia leo tukiwa session na anatembelewa na wageni wake, nikamwambia is all right. Kujeni tupige story. Ni nini uliona kwa huyu jamaa? Jose tulijuana it's over 7 years. Alikuja studio nilikuwa na manage kitambo. Mimi hufanya management, talent scouting and showbiz as a whole. So nasikizanga wasanii wengi sana. The moment alikanyaga studio nikamsikiza nilifeel huyu ni mse very unique. Yani talent yake ni authentic, yani ni mse ukisikiza once hivi. Nilimpe example nikamuuliza unajua Alikiba? Unasikia
akuangi amehit kuhit, lakini ukisikiza ngoma yake 10 years later bado ina sound fresh. Nikamwambia uko na hiyo kitu. So nikaamua nimshikilie mkono, imekuwa very frustrating, lakini nikamwambia bro, mimi nitasimama na wewe. So that is how nilimjua. And the rest has been history. Ni nini imemfanya akastand kwa industry? Considering umesema ni creative na ni different. Na ni nini unaona itampush akienda mbali? Kitu ni like na huyu jamaa ni wale wasanii, they know what they want. Si ule msanii atakuja ati umfinyie keyboard umwambie ni hivi ni hivi ni hivi. So number 1 ni mtu anajua exactly. Ndio maana nimeona mkisumbuana. Ni nini anataka. Si ule msanii atakuja ati a flow na beat yako. That is number 1. Number 2 ni very hard working. Ni mse persistent na si mtu wa give up easily. Then kitu imefanya come this far despite kuwa celeb, mse ako na discipline fiti sana. No twende kumenya atiriri Joseph, naigua muthuri ucio uria auga maundu maku mega mbere ya tumurekereirie ni kaundu kamwe kari kuthomete hari we kega kari gagukinyitie niguo acoke atuhe riu kanya. Undu thomete kwi Godwin Wendori wa bata muno ni otoguga discipline hari winyi. Apart from kuni guide kudeithia horo wa studio tondu kaigi ukora studio wakora kuna andu aingi masaini tuko ndio studio yetagwo Dimax twari aingi no weri nirakinyaga handu ngona riu the main owner aconcentrate muno na amaina nyimbo ici cia thiku ici cia haraka cia bongo uguo no nitaida naye kuyu ndahana ta ndaikio thutha hanini riu nginya ngamwira atiriri ama to change nianze kuimba kawase badala nifunza no kwa hiyo discipline yako. So nini afundithirie horo wake discipline na consistency. Karibuni sana. Tunashukuru sana. Wacha tuendelee na huyu jamaa. Huyu jamaa ni mnoma sana. Sawa, tunashukuru. Wacha tubonge na yeye. Asanteni. Haya. Ati ne tiki ne very. Ne very. Tugigwita tani ndiragwita Katumbide. Ana andu aingi makwĩ Jose Katumbide. Macio nimo marĩtwo maku marĩa waheirwo waciarwo. Marĩtwa makwa ma M-Pesa. He namba matume kindu mamenye. He namba. Aba uge marĩtwa. Joseph Gathumbi wa Njoki. Joseph Gathumbi wa Njoki. Kana Joseph Njoki rĩu. Joseph Njoki aciarĩirwo kũ? Na Joseph Njoki kana mwana wa Njoki rĩ. Aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Limuru kwa Mbĩra. Asoka akathama kanini akathoma primary kundu gwitagwo Kiambogo Nakuru naigua Nakuru kundu gwitagwo Elementaita kwa muzima na kundu kuo gwitu nikuo nguri uhio wakwa wothe kundu kuo waitikire kuma standard 1 nginya standard 8 but wana wakwa nginya nathari ya Kamirithu kwa Mbĩra muto ni kudacarirwo ndakinya primary ngithie ku riu kuma ku ni ngithie secondary ku wetagwo Girigiri Coulson High School ni kudathomera Girigiri ni ndi mwana wa single mother so mami kudakurire ndarerwo ni cucu witu ndio kuna enanga na kumatenera mareretwo ni macuwe mao ikimwiritu yatwaraga ciana mucii akimateithagia akiuta maira na gukunja na hindi ĩyo mũgũciarwo rĩngĩ mũrĩigana mbere ya tuthiĩte na tũrĩ ana gwitu we wakaigana ndi wa mbere ndiri githathi ni ndiri githathi na twakiuma riu ndauma primary gwa cucu ri ndoka secondary ri niguo ndahanio ta ndacoka na kwĩ mami riu gũkũmae mahiũ kĩndĩ mami tũikaraga Limuru no riu kamwĩra ndikie primary na thi secondary nĩ akoretwo athama kũruta maĩ mahiũ kwa ndauma primary ndathi secondary ndainũkaga riu maĩ mahiũ aria moe he kĩrĩa gĩtagwo Group Africa na DMC mokaga ku advertise andũ mitaani moka makoronya kĩrori hau nginya ya Coca-Cola ule najua ku dance ukahamba haria mwekĩrĩrwo rwĩmbo muka dance nginya ũrĩa cinda wacinda ũkarĩa t-shirt ukanyua masoda na kĩ na ukaheo mbeca cash ni ndia cindagwo koguo uca niyo wambĩrĩria high school wanjirie high school ni tuke haha riu no kana wambia kuhaso no wambia gwituma ukuingira muziki-inĩ riu hindi ĩrĩkũ ndoka Nairobi ndoke National Theatre to ndakenyuna ndonire Churchill magĩka so katagate ka gugu ri ngeje ma set book kuthima cukuru weka ma set book
but ndo ndabuataga uria andu mareka ngeje kurutaga ngita kahora ku National Theatre na nigia kinya handu gikirema ngiamba ngithie mucii ngicoka ningi ngicoka ngithie college andu hetagwo Global Hack Kino Global Institute Kino Muthega hau ndathie Global ri niguo ndanjie gwiciria riu nigwika music ndio ku ngituika mundu wa muthikiria muno wa music guthikiria music muno sampling ngicoka ndarikia ku ri ngithi Kenya Polytechnic ngicenjia college riu Kenya Polytechnic ri niguo ndajoinire band cia Congo icina guku Nairobi he band yetagwo Bilenga Muzika ku nikuo ndathia kurora mareka practice todo ni ndathie wayo kuyu ri ngionaga uri ngingira kana haria ngwata kuina riu uko mugikuo mainaga uteri utiko backups muno professionalism yani voice 1 2 and 3 gutiri ni muini aregio mora muinira haha so ngiona ndihota na embrace kuhura gita badathi gukũ bandi cia Kongo ndona no hote kuina twina mic ta ithano tukuina na ndendete undu ucio mareka dancing ki tukeje guceragira bandi cia Kongo ngeje kumenya lingalo guo but okaca icio ndio Kenya Polytechnic rikia ri ni kwale audition yetirwo Alliance Française no igwa Alliance Française Alliance Française Alliance Française haga eba ya France kuria South nona South Soul matu discovered ku that's why they were discovered na andu angi hau nira twathire ku uri kika audition ya mbere 2000 what 2006 tekaga audition mundu witagwa Chingabura ya mutu ani akuire the later Chingabura na John Katana Harrison aria maina the Mushrooms yo matekaga audition the best of the best ukero hina we gwa guthigina te ukero ina we wathia kuina ari akero bado ndokinya ni no ndacokire ngiona mundu atire we no wine kiro kwenda ni coaching so twatiga dauma hau uguo ri 2 years later in 2008 ndacokire the same to make every year I went there but this time I went with a band ndathondekete band hau National Theatre imwana cia thaka hau gitoko tukinyitana hau National Theatre tocamanagia every week like twice like Tuesday na Thursday hau National Theatre tukiruta gito guo tukinyitana imwana cigano na hau tukeja kuinaga na tukeja kuinaga nginya kundu twathia ukatendraizira Eric Wainaina haya ino niyo thabari ya guka we kwambiriria riu kuina thabari rwimbo rwaku riu na gituka broadcasted we ona TV ni wagikena nikiega we ndio utikire celeb nikihigite ngicoka ngiona atiriri music ya githwairi Kenya ri ai ndiroka wega ngeja wika ngi-embrace guitar riu ngiruta guitar ngende gutungaga nyimbo ciakwa cia Gikuyu ngahana ta ndiregemea ki Lingala ni Gikuyu no kina o Lingala na hindi mwe National Theatre ngina uguo ri hari boda ina garwa coffee na gwatiriri ngojikana Angai moto pambe anga moto mwana angai moni mambe anga debriale Poba tongo kongo peba finga kanga komona nga ezampo na minoko ya bato Angai moto pambe anga moto mwana gire baru ugo Jose juzi umekujifunza gitaa unacheza ngoma za Kofi sahi Jose Katumbi unacheza ngoma za Kofi Olomide Jose Katumbi de Mulisho wangu metati hau auga Jose Katumbi de I just took the song nikai sample nikajua chords yake ni huthu G C na D ngiwane cia genia na nikiru ndirahota ngikena muno ndahuraga riu ngioya undu ucio aya okay ngeja kuinaga turimbo twa wiku na githwairi hau thiite kwa marakena ukona wenda kumenya na taranda ri ndio raina ri arwandu wa makurigiciria uria mareka ni ukumenya kana taranda ni marakena ni mara comment ni mara compliment ngimenya ni kiega ni kiroka wega
na nge challenge nginya rwimbo rwa mbere rwĩtagwo kanyoni wa ngethe Eh. kanyoni wa ngethe ndũithaithe na wonwo ndũrĩwa na wonwo ndũrĩwa ndũre kudi rĩu rĩ rwĩmbo rũgĩgĩthiĩ ũguo rũtiacikire ndiatuĩkire celeb nĩ mũndũ akĩathiĩ studio rĩ eonaga nĩ celeb onaga nĩ hit song we wakĩmaka rĩu tũkĩte biũ tũkĩte 2015 na kũu rĩu almost 2016 rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩte 2021 ũguo no ndĩreruta research na ngaigua nĩ ngwenda kũina nyĩmbo na ngĩcitwa mũkurugucu ngĩmenya njĩtaga mũkurugucu nĩ gũtukania ndamenyaga nĩ mũkurugucu au nĩho tũgũkaga mũkurugucu nĩ mũtukanio ũcio nishajifunza gitaa sasa tondũ nĩ rwĩmbo rũrĩa kanyoni wa ngethe rũtaingĩrire I need to come up with something unique but not Mugithi and not Lingala and not Benga just around then mwana mwende rĩ ũrĩa wa Coro rĩ nĩ maktaga nĩ maorganizaga show National Theatre cia co-act hĩndĩ ĩmwe ngĩhoya thiĩ ngaine hau before ma act stage rĩ ngathi hau na ngitete no ngaina tito akĩnjĩra atĩrĩrĩ hena show maraorganize Alliance France ndogoka bado kaina nĩ ngoka ũrĩa ndathire rĩ nĩ kũhoya handũ tukũhora rĩho nĩ kũhoya nyine kamanda wake wĩno wainaga tito nĩ maperformaga comedy na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ he manzi wa Churchill show wetagwo atĩa wekira muithiramu ũguo nĩ maperformaga kũu show ĩyo Terence ndiamũĩ nĩ ndamũĩ tu mũndũ nĩwe wa organizaga stage akĩnjĩra nĩu ũraingĩra ngĩina ngĩthando nĩ makena andũ magĩkena hĩndĩ ĩyo ndaina na ngita ĩmwe tiatikio kũina ũguo tu na ngita ĩmwe acoustic andũ nĩ makena twarĩkia show rĩ he mũndũ wokire mwanake tawe ũguo akakenia approach akĩnjĩra sasa poa sana mzee nimependezwa sana na menyona unaimba nora record nyimbo ciaku ngĩmwĩra ndiĩ nda record ndĩrabaga kũ record but ndekondete rwĩmwe no go encourage record nyimbo icio ciaku na rĩo kenda gũtwarĩrwo handũ ũgoka kanjĩra nĩ ũcio arĩ ndiamenya andũ arĩ kenu wa kũraya ndio ndaingĩrĩte kuria video-inĩ kana arĩo ndaingĩrĩte nĩ twamenya genre nĩ mũkurugucology mũtukanio ũcio tũrete tũmenye atĩrĩrĩ no acemania na kĩndũ no ambia gũkũrekondi nĩ ciambia gũthiĩ nĩguo ndathiĩ gĩcabi mũkongo ũrĩa mweri ũtathirĩte hĩndĩ ĩyo Kenya njĩrwo ngiuga nĩ encourage ĩni nĩ ngũrekondi getha mũkongo ũrĩa tũgĩthiĩ Jivanji ngĩmwĩra ndĩrenda akĩndehe gũkũ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ warekondire na njĩra na ihenya nĩ ũkũnyitithania rũrĩa ũrĩkũ warekondire rũkĩrĩa piũ rĩu rĩ ndauma hau ũguo rĩ tũkana mũkongo twarekondi mũtu nyũmba rĩ rũgĩthiĩ wega rwahũragwo Citizen rũtiahũragwo na inya ndĩambĩca music yakwa gĩkũyũ-inĩ ndanyuo na gĩkũyũ na embracewo Gĩthumo na ndathire by the way nĩ ndathire interview nginya station ya Kĩjaruo na andũ magakena ta KTN kũ niĩ ndioka atĩ inoroki na ngĩthi nginya Churchill show aya manyonire Churchill show it is the same path and to record another song nĩ ta Lingala nĩ ta Gĩkũyũ na hutia Mugithi hanini nĩguo ndarekondire Mafisi na rũhũre hanini nĩ ndareganie ndingĩhota nĩ ndareganie timu Mafisi nĩ ndareganie ndingĩhota nama nĩ ndareganie timu Mafisi difference ya Mugithi wakwa na Mugithi ũcio wa kawaida rĩ nĩ tondũ Mugithi wakwa rĩ ndainaga na thauti ĩngĩ a bit techno na ũngĩthikĩra nyĩmbo ciakwa Mugithi iria beta Mugita diki timu Mafisi na wale wale kali the pace beat per minute ni very high arafu nyimbo ciakwa rĩ ndinagana kodi tatu nyongagĩrĩra minor key hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ minor key thĩinĩ wa nyimbo cia Gĩkũyũ mũndũ ekĩraga minor key nyimbo ciake no Kamaru peke yake so ni in modern contemporary Mugithi ngĩnja kũrehe minor chord ũndũ ũcio ũkĩũkwo nĩ wagĩra he mũndũ wetagwo Mũcaina nĩ andeithirie mũno na DJ Dolls makiembrace ũndũ ũcio different nĩ Mugithi no ujamaa mekamana happy ingine so netiki rũkĩingĩra but tũrĩa rwanyingĩririe wega rũu gatagatĩ wega rwĩmbo rũgĩtwo netiki tiki nĩ very gũkwenda tigote netiki nĩ very gũkwenda tigote mwanake dengo tanie nĩ aradisabu miji
so rwimbo rå nä tikirä na ndikidiki kamång'etho gwatanda ndarekodire Dmax same session cicierä ngiuma nacio studio cicigana cicierä ngiamba ngärekeria ndikidiki audio ndarekia ndikidiki rä njarä na mbia ciakä cia video na no athaka radio-inä no rutina video so hapo katikati nikijaribu kupromote muziki yangu ndetitwo Kameme TV githigi na ndetitwo ni mundu wetagwo Eric akwa manager wa gibindi getagwo ki Ririmbuka Eric yo umwe witu Eric ni wajitire ni very ndathie ri wagecia ke jatiriri tatu inya kare bokaraga kuri test kare rafanga tumadi na twiri ngihura ni tiki oguo tu na gita andu magikenda eya nginya tu comment uguo riu ahura njuria atiriri ne katubide riu ngane tiki uguo umerekodi yo song uko wapi niko ta unaweza nileta hiyo song sasa wewe ndaikirie cyber giban na gitengeria ukireke ni ndaigua ugatiri rwimbo-ini ruu mwanake ndengo tawe arabatara muiritu mwega riu ndena kiuria off the hook tugithiaga na mbere turenda gutua atiriri haha hena ndumo iho ya Katumbide marathie ta kuri uguo Canada wiritwo atiriri cagura nyarari ithatu kuma gikuyu-ini ari uguthie nao makorwo magiperform tukire ukinjiraga uguo tugithiaga wa mbere ri Karibi ni kiega ati ni kiega Wanjasari ni kiega na kaitu keho getagwo Muringi acio ni very ni tiki ni very yes tarikia kamũng'etho gwatanda mwana kamorongaro ndrona ni touma studio tatwire kana turi o kirigiti na guku ni kuna hihi guku no kirigiti guku gwetagwo kwa ma pipes toka guku kirigiti na guku kianda toka wikara guku toka guku wika atia ku barizi na nige gutunga nyimbo ni ndo wakariera kau toka guti na inegene ona tiga thaa ici na kwina activity ni kora kuri marongerera pipeline ino kwa gwakwa kuhorerete muno kuhorerete twaikara guku uguo igituka na gita tugatunga nyimbo kana guthondeka vocals ku shout tuka twaikara guku turenda kumenya atiriri niki gitumi gia gukorwo hihi we nduri na korabo nyingi na no twende kumenya atiriri muini urutite korabo akahiti na muini uhitite na nyimbo ciake ngurani yo riu ri ukoraga riu wewe muini withi hanini ri kuona collab na munisho munene biu ri ni stress agakohe na wira na ningi ni ukuigwa gitio bio rihe tondu riu ngukwiraga atiriri muini akomite kunene muno riu ni raigwa jani kuma 2016 yadokire ku Dmax kuria ngereire afu muini mweru oke ndimuhe collab na amenyekane uguo kogo izatu ono kenda guteithia ri no harehaga thina tondu na ithuĩ ri kweini na iguru gutukira na kuona collab nake ni haritu but ni kuri talent he talent no semenya mundu wina talent wona yusha onoko ndoikaine ri ndikumurihia tondu na ke ena taranda no muteithie taranda pure talent riu ri kuria yaku ni ukuritie nikite na tala okay difference ya muini uhitete na korabo ni tuonaga ingi hena aria mahitete na korabo nigukorwo ni anyitanirie na ingi na hena uria ni nyimbo ciake solo ngurania andu acio eri niki uyo wa kuhitia iko guo ri ni akoragwo inite ni njangite kurayama nake uyo wa kuhiti ni ndu wa collab ri ucio ni guteithio ateithirio ucio ni shortcut music ya Kenya no tuoneta ri undu mweru tondu music ta ya Congo kana South Africa kana Nigeria ri tene biu ri kana hau gabere miaka ta 10 mituku ri kwakorwo na bands ukora mwina ikamenyekana ri apete kuina band ni akamenyeka haru ntweherie horo wa band hanini to ko horo wa label for example ta Wasafi kana Ogopa iko tutie turakinya hau ona mundu rageria kaundu kau ni mundu gitwoka Tempa na radi wega muno ena label yake ni arasaini wase tu koguo ri andu akuhe mwini
collab ri no wiki ati no saini akwena taradari umurehe ki collab umurehe rebo-ini yaku toguo Diamond ekire mundu gutwatia Rayvanny akamarehe Wasafi. So it is the same thing but goko tuka kiundutho musani ona we iguru ri agoka inbox akwira enda collab mukaiguithania ngĩagĩteithia cikeri ona ũthake none nĩ agũkĩra no cio nĩ ngai wake reke tũke haha mbere ya tũrĩkĩtie maũndũ ma collab tũmenye atĩrĩrĩ Katumbi Day turenda kumenya nũ angĩka nake collab na genre yake ya mũkurukucu nũ nake atangĩka nake collab niĩ hatirĩ mũini ona ũmwe itangĩka nake na by the way nĩ collab na Mbutalikasi mũini wa Congo mwĩkaine mũno ũngĩthia harĩa YouTube yako wetere rwĩmbo rwĩtagwo ũkatũine nĩ ũkuona rwĩmbo rwĩtagwo mũini wĩtagwo Mbutalikasi ũcio nĩ mũini international haya rĩu rĩ niĩ hatirĩ mũini ona ũmwe itangĩina nake tondũ ona itekwĩgana niĩ nĩ njũĩ music I can switch from this to that okay opportunity ya gwĩka collab na mũini ũrĩa ũngĩenda rĩ nĩrehaga thĩna nĩ ũndũ wa rĩngĩ levels ngũrani ya andũ aya erĩ ona mũno atiatikio ati ũhoro wa type no type ndĩngĩmakia me I can do any kind of music I can fit anywhere ikereka rĩrĩ tũrĩkĩtie gwĩka rĩ tũkĩhumba Katempa ngoga ya gũkũithaga rĩa rũrĩrĩ ngoga na ndũ wanjĩra ngoga nĩ kuga ngoga nĩ ngũkwĩra tũragĩkũhumba no mũhaka ũrĩmĩmenya rĩu rĩ tũkĩmũhumba ngoga ya gũkũhe mathaga ma rũrĩrĩ rĩ nĩ tũramũririe nũ ũngĩ ũkinyanĩirie ikĩro cia kũhumbwo ngoga ĩno aratwĩra nĩ Katumbi Day rĩu mbere ya mbere ya tũngĩte hau rĩ Katempa nĩ arakoretwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ wini nĩ tocenjetie ndauga ũguo nĩkĩ ũrakora tha ici andũ aingĩ ngwĩtĩo marĩtwo nĩ ũrakora mũndũ ta mũndũ gwĩtwo Wanja Kĩhĩ nĩ araina ũgakora mũndũ ta Embarambamba nĩ araina kũringana nawe he mũndũ ũtangĩina na andũ acio rĩ nĩ creativity yao ĩtũmĩte makinya hau kana wini nĩ ũcenjetie gũgakorwo rĩu atĩ maũndũ marĩa matarĩ serious tondũ nĩ ũrona mũndũ nĩ araina reke tuge no itherũ tondũ nĩ ũrakĩigua nĩ arakia jokes mũno na nĩ kahiti ũndũ ũcio ũrawoera na njĩra hana atĩ ũngiuga harĩ wana ũkoragwo Kenya itoe kana wa mũciarĩre kana nĩ kũrogwo kana nĩ I'm sorry to use these words tondũ tarĩ wacio amwe wa gweta hau rĩ harĩ ũmwe ũngĩrepresent Kenya in an award or somewhere we Katumbi Day rĩu rĩ tũkĩrĩkia ũhoro wa collab rĩ nũna ũrĩa tũrĩrwo ndakwĩra reke nguire no menya niwe mũini wa mbere kũrehe mbura show-inĩ live on air aya nĩ kĩega yani ũrakena tũkiurĩrwo ĩndĩ kĩu nĩ kĩrathimo mbura nĩ kĩrathimo rĩu rĩ reke iure tũramĩagĩte ĩndĩ ũĩ ũrĩa kũrahanaga mbura nĩ eka collab o rĩrĩ twarĩkia gĩa collab rĩ eka collab ya show na kĩrĩa rĩu rĩ Wanja Kĩhĩ ena mũinĩre wake wa mwanya njuge wa mwanya na mũndũ gwĩtwo Embarambamba ena mũinĩre wake wa mwanya ũndũ ũcio nĩ ũrona ũgũkinya handũ hihi ũcenjie maũndũ ma wĩini gũkũ bũrũri-inĩ na wĩini makĩria particularly na ũrawoera na njĩra ĩrĩkũ wĩini ũcio nĩ wagĩrĩire wa mbere rĩ ũtofautishe ciugo igĩrĩ he difference ya kũhiti na gũtrend gũtrend rĩ no trend mweri ũmwe ĩrĩ tatũ ũcoke wĩke atĩa no kũhiti rĩ rĩmbũra kũrũhitaga na ũgatigara meciria-inĩ make ma andũ ona nĩkĩo igua andũ ta Demathiũ nginya mũthĩ no nyĩmbo icio cihitĩte Jamii maindia jamii rĩu nyĩmbo icio cia tene rĩu no acio ũragweta rĩ mahemia ona ndũgathiĩ mũno mahemieri ĩyo ciara citanaganda tandatũ okay na ndinagweta mũndũ niĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ tũgĩũkaga kũinĩkĩrĩria rĩu nĩguo tũrĩkanĩrie na mbura wĩini ũcio wothe na karia yaku kuma rĩrĩa wambirie kũina rĩ ũteithĩkĩte atĩa wĩini ũcio gũteithĩtie atĩa kana gũteithĩtie atĩa mũtũrĩre-inĩ ta Katumbi Day music yendaga rĩrĩ ngai angĩgũteithia ũhiti hanini rĩ kana ũhiti rĩ kĩrĩa ũkuona ũinvest tondũ ũngĩhĩtio gwe ũtarĩ kanyamũ nĩ gũte nĩ ũkũinanga nĩ ũcangĩte kũraya maso rĩu music yendaga niĩ hakwa ndamenyeka ũguo rĩ he kĩrĩa ndonire na ngĩinvest music ya Kenya nĩgetha ĩtuĩke atĩ nĩ yanjia gũkũhe mbeca no nginya ũinvest no nginya ũkorwo na ũndũ ũngĩ wĩkaga atĩa wĩkaga kana ũreka ĩni haya tũkĩrĩkagĩria no twende kũmenya atĩrĩrĩ future plans na visions cia mũndũ gwĩtwo Katumbi Day maybe in the near future na kana maũndũ marĩa tũtanyĩte kuona rĩngĩ mĩaka ĩgũka okay exactly
Wabere njuge atiriri Mukurugusology is here to stay. Na riu ningi hena collab na mugucigwa ciroka very soon. Ciriko mwikirire wa Katumbide umite ku tondu to rwimbo ni magenia no na riu I like to be unique ora jikiraga as an artist. Haya tukirikirie no twende tutaumite hau ha mwikirire tukite ha ngoga mwikirire wa Katumbide na muinire wake na muno makiri uria humbaga ri ni nyararie ri kwenge fiti Katumbide kuringana mwikirire wake mundu tungiendana kana mundu tunginya nake specify. Haya gitwire munginya nake na mungiendana wabere ri thayo tu doesn't matter hana atia kana hana atia fata nitwendane ha music ri mundu ngikinya level yakwa ya wini ona no twika collab ni mugucigwa ni hekirio kunjuriti o acio atatu ngugwetete o acio atatu ngugwetete Wanja Asali nda ku nikiega tabu na Karebi huyo na nikio hea machete gitio to machete jaribu sana na kaya tuge gwitwo Muringi kau nako ni mwaki ai kau ri ya gateithia muno mwakorana na andu ana hena Jose Gatutura hena Wangeci wa Kariuki hena Wanja Asali na hena mundu gwitwo Katempa na andu acio wina uma ni monana ni maigua uria weka na wauga na ndungienda hario gatagati ka andu acio ri no urona kangikorwo agithie na mbere na ari no angiaria ndeto yo no ngiaria ndeto yo he muro-ini akiuga atiriri muici nake akenaga kia muici na mbia kenaga ure mundu mugira ogeta machete oria otage oria ogiu phrase what's your question ige kuwa kana urai ari horo pie kwa Wanja Asali no no gikunde no ni kiega kiendete muno ni giaho right bidene twacokia ngatho muno na ni twakena muno gukorwo twi nawe ni tũigua thabari kau gatika huthu ni tũigua miambato na ni tũigua mukurugucu guthie na mbere kinyanira ngeire na karwimbo kari gutokori na ihinda ria mwanya gukorwo teithaga TV na ni ndi jeri rira-ini ya mathaga riri ta wa umuthi oya kanya gaka na guku korwo withaga ria ruriri na kigemu andu urametiage kumana na mwanya na mathi andu ukenetie na njire uguo kuma umuthi withaga ria ruriri kuhumba ngogeo kuhe thumbi na tuga wiki gutura gitiage kumana na mawe ndaria mu ndamia mukiro na na ithaga mugai thomo wa mugikuyu na u niho turi ni gia ku ke atiriri ke njugire horo akiurero makiria mwiroreri wa ceceni ithaga ni waiguira maundu macio thabari te twambiriirie tuoka guku kuga kuria 5 no ko time 5 uko studio tuoka kirigiti me 5 tuurirwo no thabira iguru wa mothe tugatho muno makiria ni uri na ithu ura ni atuhumba thumbi tukimenya ati kindu kiega kiumaga na ithu maundu ni twakinya anyway thabari yo turirwo nikio uguo tondu ni turamenya mothe wendi wa migunda kambuni ya AMG ni matuhumbite thumbi magatigirira ati ona njuri ngengoka ndihumbite kai geko uguo ni makurorete na ritho ria tha gutigirira ati maundu mothe ya kou korwo kiraneri realtors kuri we ukoretwo hihi ngiona mugunda na ni hahega ingi diaspora kinyira aranirie nao thimu ario 078888 no gienda gukonya kuria migunda eriri mena Naikuru mena na mena Ituri ciothe bururi wa Roma kugo no ngienda kumariria ni AM ona mwena wa Facebook Smart Invest wigithia mugi TV no kororia utu
riu ariona atia ati mbura iyo ni yakinyaniria maundu na ithuĩ nĩ yatũhumba ngoga no korwo kĩaranirie na ithuĩ kũhetũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ arĩo 23912 23912 rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri igũrũ wa mothe ndĩ murĩre ndĩ mũndũ mũkenu noguo nĩ kuga ikereka rĩa Katumbi Day twarĩkĩra kaput no hĩndĩ ciothe ona mbura ĩ njuru rĩ nĩ kuga cabinet itũ no njihũru ngoga cirĩ oho no tũgũthiĩ na mbere na kũhumba ngĩ ngoga ũguo nĩ kuga tũkuona na ikereka rĩngĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri nĩ kaput Katumbi Day Katumbi Day tũhingĩre Kamungetho gwatanda Kamungetho gwatanda Mwanake mũrũngarũ nĩ akiurĩrwo nake mũrũngarũ nĩ gũtuĩkania thoko ya marigũ na nyanya na mũkinyũkĩria wa ndũindũ na mũkinyũkĩria wa makayonete mbĩa kwa bahati mbaya kwa bahati njoru mwanake akinya ikoro rĩa mutore akinya ikoro rĩa mutore atengema na themu itamuramba atengema na themu itamuramba akinyerete nyoko mwanake arondwo nĩ thaka mwanake